Thikũ ĩmwe tu thutha wa gavana wa Nairobi Mike Sonko kuonera atĩ nĩamũrĩte Miguna Miguna ta munini wa gavana na ajumbe a kĩama kĩa Jubilee bunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi nĩmeranĩire no makũrega kũhĩtũkia rĩtwa rĩake. Ajumbe aya makiuga Miguna ti mũmemba wa kĩama kĩa Jubilee. Sisi tutapinga na tutahakikisha jina la Dr. Miguna Miguna haiwezi pita katika bunge la Nairobi. Na hiyo mnaweza kupeleka kwa bank ambayo karibu na nyinyi. That one you can take it to the bank. Miguna Miguna kurira mutamo wa Twitter akiuga ndaranĩirie na gavana Sonko na kũgweta ndeto icio ta mũhuhu nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wa mũingĩ. No gavana Sonko atirithĩtie ikinya rĩake rĩa kwamũra Miguna nĩ kuumana na gũkorwo atĩ nĩ akinyanĩirie ikĩro. So mimi nimemchagua Miguna kama deputy governor, alisaidia mambo mengi kwa sababu City Hall ilikuwa inaongozwa na cartels. Na mimi najua huyo Miguna ndio anti-cartel number 1. Irũa rĩa Sonko rĩkinyĩtio kũrĩ speaker wa bunge ya kaunti ya Nairobi Beatrice Elachi mbere ya gũcoka kũregwo na thengia ya kũhũrwo mũhũri. Elachi akiuga mĩtaratara ya kĩwatho ndĩnarũmĩrĩrwo hĩndĩ ya kũneanwo kwa irũa rĩu. The same procedure we receive all the letters of appointees from governor. Let them just follow that procedure. But when the lawyer of the nominee brings the letter, I think also for me it won't be right because we are not in contention with anyone. We are just, and I did that because anyone can take me also to court that you received a letter and procedurally from the lawyer of the nominee. That is not right. Miguna nĩerĩga kwamũrithio kuma gũkũ bũrũri-inĩ thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na gũtĩtĩrithia atĩ ti raia wa Kenya. Kĩwatho raia o wothe ũtarĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ ndetĩkĩrĩtio nĩ kũrũgama gĩturwa kĩa mũingĩ o gĩothe. So he must clear first, get at least back his Kenyan passport and then from there he can now see. Tukifuata katiba letu ya chama cha Jubilee, hauwezi teua mtu ambaye si mwanachama wa Jubilee kuwa naibu wa nini wa gavana wa Nairobi. So iko wazi kabisa. Kwamurwo kwa Miguna nĩ thutha wa Polycarp Igathe kwĩyeheria ta munini wa gavana wa kaunti ya Nairobi. Riboti ya Inooro TV rĩtũra kuna macharia wa Gachuru.